kuaga na magũrũ aiko magũrũ maku nĩ manjĩtie gũkua you are going to die kũriũkia magũrũ na kũriũkia magũrũ nĩ kuona hingo ciothe ũngĩrora magũrũ maku nĩ manjia kũira ũguo there is a problem ũngĩanjia kũnyitagwo nĩ gĩkiha there is a problem ũngĩigua ndũrĩ na sensation ta imagine mũndũ agĩkinya njiko kiroko akora kũgũrũ kũigana ũguo kũhĩte ta kũrĩ kũhĩu ona wakĩruta nyama ũguo nĩ hĩu ata nyama cia hĩhio nĩ coma gĩtigũkua rakua so nigetha kwanjie kũriũka rĩ ũrĩthiaga ũgathimwo indo ithatũ wa mbere ũgekwo macini ĩyo ĩtagwo biothesiometer ĩkarora ĩroraga tabundi ũrĩa wa thitima ĩgathiĩ nginya iratũ niĩ ndũngĩnyona na iratũ ũĩ na iratũ and they know mũtirĩ mũrwaru ũngĩnyona na iratũ na tene handũ ndamonagĩra gakorido na no kohetwo gakorido kau nĩ kanungire mũno you have to remove your shoes rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ kũmenya rĩu nĩ gatherire kanungaga nĩkĩ tondũ andũ matiathambaga magũrũ ona there is a problem ũguo rĩ nĩ ũndũ wa kũmenya gati no arĩ kũrutithia iratũ nginya ta ona tiga tawe ona mũnene wa gũkũ ũigatirĩrĩ macini ĩyo ndamune njũi njega twerekeire